Muthia jorua ya Weiniti muthe njuguna uria woikaine ta Maiti Salim ni ahurukirio kwao mucii mwena wa Subukia kaunti-ini ya Nakuru. Igongona-ini riria rigwikinyitio ni kirindi kinene kia andu a ikiro ngurani kuma andu a nyumba yake, atongoria a kiuteti, aini mari gatũ, andiki a mohoro hamwe na muingi kanini na kanene makiheana gitio kia muthia kuri Maiti Salim. Andu a nyumba ya Maiti Salim ni matongoririe muingi uyu kuririkana umwe wao, mutumia wake akiririkana uria Maiti Salim anari na matanya mega ma kurera ciana ciao, nake mwari wa nyina uria onake ni muini Sarafina Salim akimutariria ari mundu urendete urumwe gatagati-ini ka andu a nyumba yake. It might take weeks, months, or even years to accept that you have taken on a journey of no return. I'll never say goodbye because I love you. Korero gwakwa na maundu maria ni aneneti neti wendani na gitio nicio tũtongoragia. Nindirakenera Ngai muthenya wa muthenya gutuhe hinya ona kana ni atwehererie njuguna. Nijoe Ngai, God, the God we serve will never leave us. Aini ona o megwikinyitie guku na njira nene kugira uhoro umwe wao na ndumiriri yao yuma guthingatithia urumwe gatagati-ini kao na matinaga guteta wigie mbeca iria mabatie kwamukira cia Wini kuma kuri thirikari. Thirikari itu na kambuni ya Safaricom ne tũteithagia muno, no thirikari itu ne kona mukama witu waini ithe twatwira na wega kama ni kugire na ndereti igie kandi ya motungata ma urigitani NHIF. Mubunge wa Gatundu akiendekithia aini maheo kandi ici, no ningi miario yake ndinonekana kunyitwo mbaru ni governor Lee Kinyanjui. 90% ya aini kwaja ya kuru waganago na marika mau ona NHIF matire karibia cigana cia kumanengera NHIF ya free. Ona mukienda guteithia ini aya ari ndoke kumateithiria mathiko-ini tuthi tumateithirie kuria maundu matuagirwo. Naguo teti wa riboti ya BBI no wiyumiririe igongona-ini riri uria wari mubunge wa Subukia Nelson Gaicũhie na gavana wa Nakuru Kinyanjui magiukirira mubunge Moses Kuria kumana na murugamo wake wigie riboti ino. Agapi wataangusha BBI mkono juu kuangusha hazard. BBI itafika na itakuisha na tutaendelea kuwa hapa sawa sawa. No na kuri uguo teti aya ni makumithitie ngũire iria yumiririe mwena wa Kisii muthi waira othe makiuria thayo guthingatithio. Salim ahuruka ari na ukuru wa miaka 40 kuri atiga mutumia na ciana 4. Giribotera Kameme TV kuma gicigo mbunge gia Subukia kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina.